Thengiũ mũno ũranyamũkĩra wega kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathĩra, na gũkũ nĩ taũni ya Karatina. Na taũni ya Karatina nĩ ĩmwe ya iria ikoragwo na ũrugarĩ mũnene wa kĩũteti, na makĩria gwakinya nĩ hĩndĩ ya ũteti, na nĩ ũkĩingĩrĩte nĩ gũkĩonekete nĩ gũkoretwo na maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere, na tũkĩrora nginyagia ũhoro wĩgiĩ mĩrũrũngano ĩrĩa yakoragwo ĩgĩthiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ mwaka mũhĩtũku, taũni ya Karatina ndĩatigagwo na thutha, na nyanake igakorwo ikiumĩra na njĩra nene. Na ũguo ndĩna aikari thĩinĩ wa taũni ĩno ya Karatina, no nyende makĩnjĩre hihi ateti aya kana nyanake iria ikoragwo ikiumĩra hĩndĩ ya mĩcemanio ya atongoria rĩ, ciumanaga nakũ, na ta mũingĩ marona ndeto ĩyo ĩhana atĩa? Okay, ha marĩtwa njĩtagwo Benjamin Mwangi na ndĩ mũikari wa gũkũ Mathĩra na ndĩ mũhũri wa biacara gũkũ Karatina. Kuma o ta mwaka mũthiru nĩ tuonete ta taũni ĩno itũ ya Karatina kana gĩcigo gĩkĩ gitũ kĩa Mathĩra kũrĩ anake makoretwo makĩhũthĩrwo na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire, na twende kwaria ũhoro ũrĩa wĩ wa ma nĩ atĩ marahũthĩrwo nĩ ateti arĩa marĩ thirikari-inĩ. Ũgakora akorwo harĩ mũteti kana mũtongoria wathiĩ handũ macakaya, wathiĩ handũ mathiko-inĩ, mũteti ũcio ũrahũthĩra nyanake ici, agakua nyanake icio nĩgetha mũndũ ũrĩa akorwo nĩ mũndũ mararũgama gĩtĩ nake agakorwo akĩmugĩrĩria, kana mũndũ ũcio agakorwo akĩagithio hinya wa gũkorwo akĩheana mawoni marĩa arenda kũheana. Na koguo ũndũ ũcio nĩ ũkoretwo ũhĩrĩirie gũkũ mũno Mathĩra, tondũ nakuo gũkũ Mathĩra ũteti nĩ ũkoragwo ũcacĩte mũno. Ona ũngĩrora kũrĩa kũngĩ wakorwo gwĩ kũndũ kũnyitĩte ũteti nĩng'a nĩ gũkũ Mathĩra. Rĩu tũkenda kuga atĩrĩrĩ, andũ acio me thirikari-inĩ, ateti acio me thirikari-inĩ rĩ, tũtikwenda Mathĩra ĩkorwo ĩkĩoywo na njĩra ĩrĩa ĩtarĩ njega, tondũ nĩ tuonaga ona hĩndĩ ya maandamano gũkũ nĩ gũkoragwo na ũteti mũingĩ mũno. Kaũndũ gothe gũkũ Mathĩra kana Karatina gakoragwo gakĩingĩrio ũteti, na koguo kaũndũ kau rĩ, ithuĩ tũrĩ aikari a Karatina rĩ, ti kaũndũ kega ga kũhũthĩra nyanake ũgaciĩgũrĩra njohi ũgathiĩ gũthararia mĩcemanio ya andũ arĩa angĩ. Thank you. Thengiũ mũno. Ateti kana nyanake ici cikoragwo ci ciaũ, na inyuĩ ta aikari ũhoro ũcio muoyaga na njĩra ĩrĩkũ? Thengiũ mũno, marĩtwa makwa njĩtagwo Karirũ na ndĩ mũikari wa gũkũ gwitũ Mathĩra. Ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩ nyanake ici mwene ti kĩgeranio kĩnene, tondũ ma nĩ atĩ thirikari ĩno twathurana 2022 kũrĩ andũ arĩa twaheire ũigĩrĩrĩki tũtongoretio nĩ president wa bũrũri wa Kenya, na twahe thirikari ũigĩrĩrĩki kwĩna andũ arĩa akorwo nĩ DCI marutaga wĩra wa ũgacĩrũ, nao borithi makaruta wĩra mwena wao. Na andũ aya angĩkorwo ti a thirikari kana angĩkorwo andũ aya ti sponsored nĩ thirikari, thirikari ĩno nĩ ĩngĩoyaga ikinya rĩa kũmanyita, tondũ nĩ ũkoraga ona media ona inyuĩ mwena wanyu nĩ mũkabĩte mbica nĩ ironania nĩ a, na koguo ti kĩgeranio kĩnene kũmenya andũ aya nĩ aũ. Ũma nĩ atĩ nĩ a thirikari, tondũ angĩkorwo ti a thirikari, thirikari nĩyo ĩna ũigĩrĩrĩki wa kũmanyita ĩmatware igoti-inĩ kana ĩmatware kũrĩa kwagĩrĩire kũringana na ũrĩa mabatiĩ gwaka. So niĩ no njuge kana ta gũkũ Mathĩra no tuge andũ aya tondũ nĩ tũmonete ona aingĩ nĩ moĩkaine, tũkwenda kũria thirikari na tũrie hasa President William Ruto, tondũ nĩwe twaheire thirikari kana nĩwe twaheire ũigĩrĩrĩki wa bũrũri witũ wa Kenya. Maũndũ mothe marĩa mangĩgĩka bũrũri-inĩ, it is up to his responsibility, na ndĩmũririkanie ũgitĩri wa mũndũ wothe bũrũri wa Kenya wĩ moko-inĩ make. Twambĩrĩirie nĩ a former deputy president Rigathi wa Gachagua, ona ithuĩ aya angĩ na ateti arĩa angĩ othe marenda itĩ Mathĩra ona kana nja ya Mathĩra bũrũri wothe wa Kenya handũ warũma. Ũcio nĩ ũigĩrĩrĩki wa President William Ruto, na no tũmũrie tondũ bũrũri wa Kenya na siasa nĩ democracy, andũ mathikanĩrĩrie, mũndũ arie mwena ũrĩa akwenda, na tũrie president gũtirĩ handũ andũ magathiĩ na njĩra ya kũringĩrĩrio kana gũtwarwo kĩa hinya. Koguo tũkwenda tũrie andũ arĩa mehokeirwo ũgitĩri witũ, arĩa mehokeirwo mĩena yothe nginya president, mareke o mũndũ eyarie. Mũndũ oka macakaya, rĩu twĩna mabamĩrĩ, ũgakora bamĩrĩ ateti nĩ maraga gũthiĩ macakaya kana maharambĩ-inĩ kũnyitanĩra na andũ arĩa angĩ nĩ ũndũ wa ateti arĩa me thirikari-inĩ kwĩyumĩria mũthenya ta ũcio wa kũmĩrĩria kana kũnyitĩra families, ũgakora nao maumĩrĩtie andũ mamaugĩrĩrie. Hĩndĩ ya kanya ga kũmĩrĩria famĩlĩ na gũcakaya nao, andũ arĩa angĩ magakahũthĩra ge kanya ga gũtũgĩrio na kwambarario. Koguo no twende tũrie andũ arĩa mehokeirwo ũgitĩri witũ matigĩrĩre nĩ ũrathiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na at the end of the day democracy must prevail. O mũndũ athiĩ mwena ũrĩa akwenda. Ũguo nĩguo ithuĩ ta andũ a Mathĩra tũngĩenda, nĩgetha ona Karatina ĩno itũ na Mathĩra thutha wa 2027 twarĩkia gĩthurano tũgatigwo tũhana ta andũ a Mathĩra. Asante. Thengiũ mũno. Nĩ wakĩiguĩra kuma kũrĩ aikari a gũkũ Karatina, magakiuga kĩgeranio nĩ kĩhũthũ mũno gĩa kũmenya nyanake iria ikoragwo ikĩhũthĩka nĩ ateti ikoragwo irĩ ciao. Na kuma gũkũ Karatina niĩ ngĩcokia mwero studio ngetwo Thĩuri wa Mbogo.